Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Cũcũ wa Jeff Mwathi nĩ akorwo akĩaria na andĩki a mohoro ũhoro wĩgiĩ ruo rwake kuma rĩrĩa gacũcũ gake gakorirwo gakĩhurũka na njĩra ya kĩriga, na nĩ akorwo akĩikia ndũmĩrĩri nditũ mũno, ndũmĩrĩri ya maithori kũrĩ mwanake ũgwĩtwo DJ Fatxo ũrĩa ũhutithanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthuthurio. Thikĩrĩria ũrĩa cũcũ wa Jeff auga. Mimi Mungu mwenye naombaga, najua tu haki itatendeka, itatendeka tu. Na mimi kama ningeulizwa tu, ningeomba huyu mtu atolewe kabisa kwa community, aende afungwe, sababu kitu ya kupanga kuwa mtu ndio utajirike. Binadamu ni nani kwa wewe? Kwani moyo wa kila pahali ataenda, damu ya Jeff itakuwa ikimfuata. Hata sasa inaomba hivyo. Ataendaga tu kwa njia anaona Jeff na Jeff amuli naambiaga Jeff asilale, amuulizage uliniulia nini, uliniua, uliniua kwa nini? Akienda kunywa chai anaona ni damu ya Jeff. Jeff naambia Jeff asilale, anamuuliza uliniua kwa nini? Akienda kuoga anaona ni damu ya Jeff. Kila pahali penye atakuwa akienda, naombaga tu Mungu akuwe akikutana tu na Jeff. Hiyo kitu inakuwaga chungu sana na asiwahi Nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.